Good. Thank you ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Bendi Owona ya Timo Esther matithiĩte, nĩ megũcokereria na maine nyĩmbo ingĩ nyingĩ na tũmamenye makĩria. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria njarie ndeto ciĩgiĩ borithi na ũgitĩri. Borithi na ũgitĩri, ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Na ndeto cia borithi na ũgitĩri, Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria eika ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni. Tondũ tokorwo ũrerorera wĩ hau na wĩ mũborithi na wĩ kĩũria ũngĩenda kũria, ũrerorera na wĩ mũraiya wĩ kĩũria ũngĩenda kũria gĩkoniĩ ũgitĩri, kũhagũka kwa ũgitĩri, kana maũndũ ũĩ kana wĩiguĩte ũngĩenda makorwo makĩmũrĩka makĩmũrĩkwo. Oho ningĩ Kamau wa Kang'ethe ndangĩaria cia borithi na ũgitĩri atarĩ na mũndũ ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kwaria ndeto cia borithi na ndeto cia ũgitĩri. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra Bwana Eliud Ndung'u wa Kĩnuthia. Eliud Ndung'u wa Kĩnuthia nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bũrũri ya borithi, nĩyo National Police Service Commission. Tene anga metagwo Police Force, rĩu metagwo Police Service. Mabatiĩ gũtũhe motungata. Mĩaka ya nahau kabere mokaga na gĩthũri, rĩu mokaga kũheana ũtungata. Kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo kana mawoni makoniĩ borithi na ũgitĩri, ĩtĩkĩra kũndũmĩra kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Ũrerorera Inooro TV, ĩno tabarĩra nĩ Inooro Rũcinĩ. Mũthuri, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Thengiũ mũno. Nĩguo, nĩguo. Thengiũ. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩguo. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ĩĩ. Na ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Nĩguo. Kwa Inooro. Thengiũ. Niĩ nguonagĩra ngathĩti-inĩ, ngakuona TV-inĩ ya Citizen, ngoria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Eliud Kĩnuthia rĩ, agoka gwitũ rĩ? Mũthenya nĩ wakinya. Nĩ ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. Nĩguo. Ta reke tũkũmenye makĩria ĩ, tondũ niĩ ndagĩkũmenya o rĩtwa ĩ, na atĩ we nĩwe chairperson wa National Police Service Commission ĩ, ũrĩ ũndũ ũngĩ waku ũngĩenda mwĩroreri amenye? Thengiũ mũno mwĩroreri gũkũ Inooro. Njĩtagwo ũguo waigua Kamau wa Kang'ethe auga, Eliud Ndung'u wa Kĩnuthia, na ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũtego, tondũ arĩa marakĩnyita rũrĩrĩ rũrũ nĩ megũkĩmenya nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Na nyambe njokerie ngatho eroreri othe na ndĩmageithie rũcinĩ nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Niĩ nĩ niĩ chairman wa kamĩtĩ ya rũhonge rwa borithi, National Police Service Commission. Na kamĩtĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ya thirikari, nĩ kamĩtĩ ĩ thĩinĩ wa katiba, thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 246. Kamĩtĩ ĩno nĩ he mawĩra nĩ gĩcunjĩ kĩu, kwanjĩrĩria kamũhari karĩa ga 3, ũgathiĩ ũgaikũrũka A na B na C. Wĩra wa mbere wa kamĩtĩ ĩno nĩ kwandĩkithia mbirarũ cia borithi wĩra, na wamandĩkithia manina mwaka ũmwe nĩ tũmaheaga kũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ confirmation, atĩ rĩu nĩ makindĩrĩka wĩra-inĩ ũcio, na kuma hau tũgakĩmahe irũa rĩa kuga rĩu wĩ wĩra-inĩ wa borithi. Wĩra ũngĩ wa kerĩ wandĩkĩtwo hau nĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ kũmahaicia ngathĩ, kũrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa marahaicio ngathĩ na ũrĩa marathamio kumia wĩra-inĩ ũyũ gũthiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ, makĩheana motungata ma ũgitĩri wa bũrũri. Ũcio nĩguo wĩra wa mbere. Wa kerĩ, naguo wĩra wa gatatũ nĩ tũroraga kana tũkagĩa na kũnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mĩtugo ya borithi, ya borithi, tondũ wĩra wa borithi nĩ wĩra wa mĩtugo mĩega na mĩagĩrĩru nĩguo ũhote kũũruta. Ũguo ithuĩ nĩ tũroraga ũrĩa Inspector General kana commander wao mũnene ararũnga mĩtugo ya borithi, na tũkahota kũmũnyitĩrĩra na kũmũteithia na support ya kĩwatho wa ũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra. Ũguo mũnene wa borithi angĩkorwo ategũthiĩ wega, angĩkorwo aregenyũkĩte, no mũmwĩte na mũmũcirithie? Nĩ tũhotaga kũmwĩra haha hatinathiĩ wega kĩwatho, na tondũ twĩ kamĩtĩ-inĩ ĩmwe onake nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩyo, nĩ ngũkwĩra arĩa marĩ hau, ũguo tũhotaga gũcira ta nyũmba twĩ hamwe. Na ngwĩre wĩra wa kana naguo, arĩa mangĩkorwo matarutĩte wĩra wega, Mangĩrĩkia kũrehwo gwitũ nĩ komanda wao, nĩ tũmeheragia wĩra. Tũkameheria wĩra-inĩ, tũkamera wĩra ũcio ndũnaũhota kana nĩ wa kũrema. No mũtanameheria rĩ, no nginya harĩ ũndũ mũgĩkaga. Nĩguo nĩ twambaga gũikara thĩ na tũgathũrima maũndũ marĩa mathitangĩirwo na tũkarora nĩ maiganĩte gĩkĩro gĩa kweherio wĩra-inĩ. Kuma hau nĩ tũmaroraga ũhoro wa maũndũ mao ma mĩcara na maũndũ ma ũikari wega, maũndũ ma nyũmba, maũndũ marĩa twĩtaga na gĩthũngũ terms and condition. Macio namo nĩ tũroraga gũtigĩrĩra atĩ mũruti wa wĩra wa borithi ndariganĩire hamwe ta aruti wa wĩra arĩa angĩ. Ũguo maũndũ macio mana nĩmo twĩkaga kwa njĩra njariĩ. No ngĩrora katiba-inĩ, kamĩtĩ ĩno ĩ andũ 9. Na nĩo? Na andũ a 9, 3 a mbere makoragwo me na uniform. Nĩ commander wao Inspector General nĩwe wa mbere. Wa kerĩ nĩ Deputy Inspector General wake rũhonge-inĩ rwa Kenya Police Service, ũrĩa ũgwĩtwo Bwana Edward Mbogua. Na commander wao Inspector General ũgwĩtwo Mutyambai. Ũcio nĩo member wa kerĩ. Na member wa gatatũ nĩ Deputy Inspector General rũhonge-inĩ rwa borithi cia AP kana borithi cia kũnyitĩrĩra administration, ũtongoria wa bũrũri, na iheanaga motungata macio. Acio nĩo atongoria a borithi arĩa mekĩraga uniform me thĩinĩ wa commission. Then wauma na nja ya commission, nĩ kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ arĩa ũrĩa ũramwarĩria haha, na nĩ kũrĩ mũnini wake, na nĩ kũrĩ andũ angĩ memba ana arĩa erĩ magũkorwo maritaĩte kuma wĩra-inĩ wa borithi tene. Makorwo me retired kuma rũhonge-inĩ rwa Kenya Police Service na kuma rũhonge-inĩ rwa Administration Police Service. Acio magoka me memba. Ũguo nĩ maumire, marĩkia kũritaya wega na njĩra ya gĩtĩo, magoka makaheo ihinda rĩu. Kuma hau nĩ tũrĩ memba ũngĩ ũrĩa wĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mũcirithania wa igoti inene. Jaji. Jaji. Nake nĩ memba hau, na tũgakĩgĩa na angĩ nao arĩa megatũ thĩinĩ wa ũtungatĩri wa mũingĩ nao angĩ erĩ. Nĩguo. Watukania ciothe rĩ, magoka 9. Tũgacoka tũkaheo watho kwamũra angĩ arĩa mangĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, nĩguo tũhote kũruta wĩra wega. Na ihinda rĩrĩ twamũrĩte erĩ. Twamũrĩte mũtongoria wa macira kũrĩa DCI, wa ũthuthuria wa wĩkinaĩ, Bwana George Kinoti. Na tũgacoka tũkamũra Principal Secretary wa Interior na Citizen Services, ariwe Bwana Engineer Karanja Kibicho. Acio tũkamamũra, tũkameta moke matũteithĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũritũ kana wa wĩra ũyũ tũraruta wa kũrora maũndũ ma wagĩrĩru wa wĩra wa borithi. Aya, thank you. Atĩrĩ chairman, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩ mũtumia? Nĩ ĩrĩ mũtumia. Vice chair person wakwa nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia. No ũcio tu. Na nĩ ĩrĩ ũngĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩrĩa ya mĩtugo, onake no mũtumia etagwo Lilian Kĩamba. Ndingĩhota gũkĩmagweta othe haha, no ũngĩhe kamweke no ngũkĩeretha. Aya, thank you. Nĩ kũrigwo ndarigwo atĩrĩrĩ, mũtumia kana atumia meha thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Nĩ thikũ 160 kuma mwaingĩra. Mwakorire wabici ihana atĩa, tondũ gĩtĩ kĩu gĩikarĩirwo nĩ Kaburundi, ũrĩa waugaga anga nĩ akora mũtwe gwake. Mwakorire wabici ihana atĩa, na nĩ maũndũ marĩkũ chairman ũhotete kana mũhotete gwĩka kwa ihinda rĩu rĩathiĩ o mĩeri 4? Kamau wa Kang'ethe thikũ 160 rĩu nĩ thiru. Na thikũ icio nĩ ciateng'era. Twambe tũcokerie Mwene Nyaga ngatho nĩ tondũ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na agatũnyitĩrĩra, na thikũ icio nĩ tũrahotire gwĩka maũndũ maingĩ marĩa twakorire matigĩrĩirwo nĩ arĩa marĩ mbere itũ. Marĩ macira megũkinya kĩndũ 300 megiĩ mĩtugo ya borithi. Marĩ hau metereire gũtuo. Na ithuĩ twakinya nĩ twaciririe ũrĩa tũngĩteng'eria maũndũ maya, tondũ ngĩririkana tũkĩambia wĩra tweranĩire atĩ maũndũ marĩa mothe makoretwo me backlog kana maikarĩte hau metereire commission nĩmo tũkwambĩrĩra gũkĩria. Macira macio nĩ tũtuĩte thĩinĩ wa 300 tũgatua macira 298, 298, megiĩ Mĩtugo, kũrũnga mĩtugo ngũrani na ngũrani ya aruti a wĩra a borithi arĩa othe mathitangĩirwo ũndũ na makarehwo kũrĩa gwa commission. Gũtirĩ borithi ũtanyitĩte marũa makwĩrwo itua rĩa ũndũ ũrĩa wathitangĩirwo rĩhiana ũũ, na ũguo ũmenye ũrĩa ũgũkĩbanga, tondũ nĩ waheo itua rĩrĩa rĩagĩrĩru. Na acio othe tũmatuĩrĩire, nĩ tũmahete o mũndũ thikũ 14 cia gũcokia cira. Cia gũcokia cira ũngĩigua rĩngĩ gĩkĩro kĩu twatua nakĩo, rĩngĩ wĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuongerera. Na cira ũcio nĩ mũcokie. Macira 67 nĩo macoketie, na tũkahota kũnyita na kũrora macira 37. Macio nĩmo marĩa tũhotete gũtua. No thĩinĩ wa backlog ya marĩa marĩ ho mbere nginya marĩa marĩ ho rĩu rĩ, tũrĩ ona maũndũ macira matigarĩte, rĩu mongererekeire 151. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa wĩ mbere witũ tũraruta. Harĩ ũndũ ũngĩ twĩkĩte, nĩ tũhotete kũrora ũhaicia borithi ngathĩ arĩa tũreheirwo. Na haha nĩ ngũkweretha ũrĩa watho ugĩte. Thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi rĩ, nĩ kũrĩ ranki ya kwanjia constable gũthiĩ nginya ranki ĩrĩa ĩtagwo superintendent wa borithi. Acio makoragwo tũmahete wĩra ũcio nĩ witũ wa kũmahaicia ngathĩ, tũgacoka tũkandĩka instrument ya kũnengera commander wao, inspector general ũcio, tũkamwĩra acio tondũ nĩ waingĩ na nĩo me harĩa aruti-inĩ wĩra rĩ, acio nĩ twakũhe ũkaroraga. Nao acio makinyagia wĩra wao thĩ wa mũrũgamĩrĩri wa county. No kwanjĩrĩria mũrũgamĩrĩri wa county ũrĩa wĩ gĩkĩro kĩa ranki ya haha ũguo, commissioner wa borithi, gũthiĩ igũrũ nginya rĩu kwa inspector general, acio nao nĩo ithuĩ tũrehagĩrwo, tondũ acio me level ya management na me harĩa igũrũ, na maũndũ mao nĩ twendaga kũmarora wega, tondũ mũndũ arĩ gũkinya level ĩyo rĩ, nĩ ekwendwo athũrimwo wega akĩhaicio ngathĩ kana akĩeherio gũtwarwo wĩra haha kana harĩa. Na ũguo tũkera inspector general ũka recommend, no ũgoka tũgaikara thĩ tũgacira. Ũguo thĩinĩ wa arĩa me level ĩyo, ĩkĩro icio rĩ, tũhotete kũrora 318. Nĩ tũmahaicĩtie ngathĩ thĩinĩ wa kĩhinda kĩu kĩa thikũ 160. Nĩguo, nĩguo. Na Tũraria ũhoro wa nĩo metagwo county commanders. Kwanjia commission, commissioner of police nĩo county police commander. Na mau manja ya wĩra wa wĩra ũrĩa wa kawaida wa borithi rĩ, marũgamagĩrĩra unit na formation iria nene, tondũ nĩ kũrĩ unit ta RDU, nĩ kũrĩ unit ĩngĩ ĩtagwo border police unit, nĩ kũrĩ unit ingĩ ci thĩinĩ wa GSU, nĩ kũrĩ unit ingĩ nacio ciĩ kũrĩa ta ASTU akũrora ũhũrani na wa aici a ng'ombe na ici Mahiũ. Ya mahiũ. Acio othe rĩu ranki ĩyo gwĩ kũrĩa ĩhotaga kũrũgamĩrĩra, tondũ wĩra wa borithi nĩ wĩra ũbangagwo na rank, o rank kũrĩ wĩra wayo. Rĩu acio na arĩa marũgamĩrĩire kũrĩa county, kuma hau magathiĩ igũrũ kwĩna regional police commander na arĩa angĩ makĩrĩ headquarter maobici-inĩ nĩ ũndũ wa wĩra wa management tofauti tofauti. Kuma hau ngwĩre ũndũ ũngĩ tũhotete gwĩka, na hau nĩ haha nĩ ngwenda gũtheria, tondũ ndĩrarĩtie hĩndĩ ĩngĩ na mbirarũ cia borithi itinanyita. Nĩ tũmongereire mbeca. Mĩcara. Mĩcara. Na nĩ ndĩrenda mũndũ arute payslip yake, arore ũrĩa ĩrarĩ mweri wa ĩtandatũ na arore ũrĩa ĩrathihianire mweri wa mũgwanja. Othe. Mbeca ĩ othe kwanjĩrĩria constable nginya ũrĩa mũnene biũ. Na mbeca ici mũthamaki wa bũrũri arĩkĩtie kwamũra ciongererwo mwaka ũyũ nĩ birioni 1.08 thĩinĩ wa mbirarũ ciothe iria cirĩ bũrũri. Ũguo rĩ, mbeca ici ciĩ mũhuko wao. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩragwetete marauga nĩ ingĩ metereire. Icio nĩ cia mwaka ũyũ, na mwaka ũyũ ũgũthiĩ nginya June, nginya June 2020. Hau niho mwaka ũyũ wa Wa thirikari biacara wa thirikari ũkahingĩrwo. Ũguo icio ti gweterera metereire. Aca. Nĩ marĩte nĩ kanyamũ ke kenda, na nĩ ngwenda manyitanĩre na niĩ gũcokeria mũthamaki wa bũrũri ũyũ ngatho, tondũ nĩ ekĩte maũndũ maingĩ mũno. Kũrĩ mbirarũ cia borithi, ũngĩrora harĩa twarĩ gĩkĩro-inĩ 2013 nginya rĩu, rĩ ũngĩhe ihinda nĩ ngũkweretha mogarũrũku marĩa mothe mogarũrũku marĩa mekĩkĩte. Thengiũ, nĩ tũgũka hau ihinda rĩa twĩtĩkĩria. Na rĩngĩ ya gũtwĩtĩkĩria no ũrĩũka rĩngĩ. No ndeciria atĩrĩrĩ, ũkĩgweta mbirarũ na mũingĩ, twĩna ithabu, ithabu nĩ rĩtwaranaga kũringana na ikĩro cia kĩmabũrũri. Thigari nĩ nyingĩ gũkĩra, yani ũrĩa tonjigua ũkĩrwo anga mũthigari ũmwe andũ magana maigana? 450. Kũrĩ mabũrũri marĩa makuhanĩrĩirie ma UN, makuhanĩrĩirie na bũrũri witũ, ithabu ritũ ti rĩũru mũno harĩa rĩrĩ, no nĩ twaguo tũmenye wĩra ũyũ ti ithabu rĩrĩa rĩrarĩho mwaka ũyũ no rĩo rĩgũkorwo mwaka ũyũ ũngĩ, nĩ rĩthiaga rĩgĩcenjagia tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrĩ moritũ maguo, na nĩho ngwendaga kũgwetera ngwĩre ta rĩu mararitaĩte 100 arĩa arĩ retirement. O kahinda kau ga thikũ 100 nĩ tũrapuruvĩte arĩ retirement ta 25, nĩ wanyita? Na acio matuĩka arĩ retirement rĩngĩ nĩ mona kũndũ kwĩna maũndũ mega. Mũndũ agathiĩ. Na mũndũ nĩ ahoya, na nĩ kũrĩ watho ũngĩnina mĩaka 12 thĩinĩ wĩra wa borithi nginya mĩaka 20, nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ watho kũhoya thirikari ĩkũrekerie ũritae tene. Mũndũ ndatiga wĩra wa borithi o ũguo? Ehe, wĩra wa borithi nĩ wĩra wa mĩtugo. Mĩtugo yaku ũgĩthiĩ na ũkĩingĩra no nginya ĩkorwo ĩkĩmenyekana. Ũguo nĩ kũhoya mũndũ ahoyaga rũtha komanda wake, akamũhoya akamwĩra, niĩ to ndakinya mĩaka 12 rĩ, na watho nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie haha no njoe arĩ retirement, agakĩrwo namo maũndũ ma retirement mathiaga ũũ. Kumia hau kũrĩ arĩa makinyia 50, mĩaka 50 nayo ona public service watho ũcio nĩ across no wĩtĩkĩrĩtio nayo, no ũkiuge rĩu ndigũkinyia 60, mũico nĩ 60. Na hau nĩ ndĩrenda kweretha wega mũno tondũ wĩra ũyũ nĩ wĩra wa mbeũ njĩthĩ na nĩ wĩra ũkwenda hinya. Ũngĩkorwo ndũrĩ ũrakinya ikĩro-inĩ iria cia ranki ĩrĩa nene ya management, ũrĩa wakinyia mĩaka ĩyo nĩ wonaga wĩra ũyũ nĩ wanjia gũkũritũhĩra. Ũguo nĩ wĩra ũkwenda andũ ethĩ. Ũguo nĩ ndĩrahoya mbirarũ cia borithi metĩkĩre mũbango ũrĩa tũmahete ithuĩ ta commission. Arĩa akũrũ. Ĩ, arĩa akũrũ, atĩ wakinyia mĩaka 60 rĩ, ĩtĩkĩra kũhorera, tondũ nĩ tũkũbangĩire maũndũ ngũkwĩra ma insurance, nĩ tũkũbangĩire maũndũ megiĩ ũrĩa tũgũkũrora na tũtikwenda gũkũrekereria, no tiga kũng'ang'ana ningĩ na wĩra ũyũ ũkũrega mĩaka. Haya, thengio, nĩ tũroka nginya hau. Ta nĩ tũrore rĩrĩ, vetting. Gũchunguza borithi, tondũ nĩ macunguzwo mũno nĩ timu ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ ho. Inyuĩ na inyuĩ nĩ mwereire ndeto kana ũrona atĩa? Ũgĩtaragĩria ũhoro wĩgiĩ nginya mogarũrũku marĩa mangĩ maroka rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi, bwana Kinuthia. Thengio mũno, Kamau wa Kang'ethe. Nĩ ngwenda kũmenyithia borithi othe arĩa marĩ bũrũri-inĩ atĩ thĩinĩ wa wĩra wa gũthũrima maafisa ma borithi rĩ, nĩ wĩra ũrĩ watho-inĩ, no mwĩkĩre wa wĩra ũcio rĩ, kana mũrutĩre wa wĩra ũcio rĩ, nĩ itua rĩa commission. Ithuĩ nĩ tũrarorire tũrona ũrĩa wĩra ũcio ũrathiĩte hau mbere mĩaka ĩyo ya mbere 6, na kwĩna mogarũrũku tũrarehire. Wa mbere, tũraugire atĩrĩrĩ, arĩa othe mandĩkirwo wĩra katiba ĩno ĩtanoka na watho ũyũ wa 2011 ũtanoka rĩ, gũthiĩ na mbere rĩ, acio matirabatara gũthũrimwo tondũ maingĩrire me service, na angĩkorwo maingĩrire marĩ o service rĩ, na arĩa angĩ mathũrimagwo marĩ maingĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa yarĩ force rĩ, watho ugaga arĩa maingĩrire ĩ force, acio nĩo megũthũrimwo nĩguo mathame kuma Kenya Police Force na Administration Police Force mathiĩ Administration Police Service na Kenya Police Service. Ũguo acio matirabatara gũthũrimwo, na nĩ andũ kĩndũ hakuhĩ o ngiri 40 arĩa twandĩkĩte kumia 2011 gũthiĩ na mbere. Aya angĩ nao mararĩ hau matigarĩte rĩ, tũrauga ithuĩ arĩa marĩkĩirio cira wao na makerwo no mathiĩ rĩ, ithuĩ tũtigũcokia cira ũcio. Acio ũguo marĩkĩirio nĩguo gũgũikara. Gũtangĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ gacira igoti-inĩ rĩngĩ gagĩũke gatũkore atuĩrĩirwo acokio wĩra na maũndũ make nake na ũcio kũu. Nĩtũkũmũcokia. No mogarũrũku mangĩ tũraugire atĩrĩrĩ, ũthũrimi ũyũ ũngĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo rĩ, tũrendaga ũkarehwo nĩ rũhonge rũngĩ rwa thirikari, ĩkauga borithi ũyũ nĩ tũrorete tũkona biũ nĩ tũkwenda athũrimwo. Nĩkĩ gĩatũma mũcenjie mũtaratara ũrĩa ũrarĩ ho? Twacenjia tondũ rĩrĩ, kwĩ maũndũ namo tũraiguire borithi mena kĩhoto. Ũthũrimi ũrĩa warĩ ho maigagwo mbere ya kamera. Ĩ, na tũgakena mũno. Na tũkamamũrĩka biũ, na mũndũ akorio ũrĩ na atumia igana, na Mpesa yaku nĩ cigana. Ah, twakenagĩra hau. Ĩ, na kabiacara gaku ũrutaga. One, ĩ. Na hau nĩ hega biũ kũmenya. No maũndũ macio rĩ, me gĩkĩro-inĩ kĩa mũmandĩki. Ti makũmenywo nĩ mũingĩ. Macio ti ma public. Ona eka mwe wake ngethe ingĩra kamera ĩno rĩu ngwambie gũgũthũrima haha rĩ, ona no ngundi ũngĩnjikia, tondũ nĩ ũrakĩmenya maũndũ marĩa ngũkũria. Ka Mpesa kau ndũraririkana karaumire kũ. Rĩngĩ nĩ gĩkombe kĩa ndubia ndĩrakũgũrĩire, na ti atĩ maabitha ma borithi matikaraga na ithuĩ. Rĩu rĩ, Hau hau nĩ mwamatetera mũno. Niĩ Kaũndũ ndĩrenda karĩa nĩ kũmatetera. gakenagia andũ ka Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũcio nĩ tũraruta, no tũraruta kwanja twĩna ũma atĩ hena maũndũ tũrenda gũthũrima, Nĩguo, nĩguo. tũmenye, Ĩcha. na marehetwo na makanyitwo mbaru nĩ honge ta EACC, honge ta ODPP, honge ta DCI na honge ingĩ cia thirikari. No ti gũthiĩ itũra tũtangathe tuge mũndũ wothe wĩna ũndũ ekwenda kuga igũrũ wĩgiĩ mũborithi wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe rĩu nĩ arie, tondũ nĩ hĩndĩ tũrenda kũmũthũrima. Rĩu ũkai. Ũkuona nginya arĩa mamenete mũhĩrĩga wanyu, nginya arĩa mauga mbarĩ yanyu ndĩrauma kĩndũ kĩega, megũka manjie gwĩka atĩa? Kũrehe Kũheana maũndũ. ndeto. Ũguo tũraugire tũrĩthiaga twĩ objective, tũtigatuĩke subjective, na tũraiga gwakinya nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ twĩna commission ya andũ 9 rĩ, tũrĩaragia twĩ kũrĩa maũndũ maku ma ũruti wa wĩra ũrĩa ũra perform, tũgakũ evaluate kuma hau, tũgakwĩra itua rĩaku nĩ rĩrĩ. No ona harĩ o ũguo rĩ, ũthũrimi warĩ wongerere ũhoro wa ũrũngi mĩtugo. Tũngĩkĩra maũndũ marĩa tũigĩte ma kũrũnga mĩtugo ya borithi rĩ, tũmekĩre hinya rĩ, ona tũtirabatara ũthũrimi ũyũ. Nĩguo. Na reke ngwĩre, bwana Kĩnuthia, anga mũthuri wa kĩama angĩtongoria handũ rĩ, anga no hathiĩ wega. Hatingĩthũka. Hatikoragwo mehemehe. Hatingĩthũka. Tondũ Tondũ ngwĩciria, meheme irarĩ nyingĩ mũno. Nĩwona mwaiga gũtikwanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Tũtigwĩtĩkĩra. Ti mũcemanio Tondũ rĩrĩ, tũgũtwara ndũnyũ cege atĩ wa gũthũrima borithi. Mũndũ ũhĩtĩtie nĩ oke na mahĩtia oke make. Oke harĩa egwĩtwo cira no ke arĩrie, tondũ tũraiga atĩrĩrĩ, aruti aya a borithi onao nĩ marĩ kĩhoto. Na ũmenye thĩinĩ wa aruti arĩa angĩ othe a wĩra rĩ, na nĩ ngũkũhe ngerekano na honge ingĩ rĩ, nĩ marĩ rũhonge rũngĩ rwa teteri a kĩama kĩa aruti a wĩra. Aruti a borithi a wĩra a borithi matiĩtĩkĩrĩtio. Matirĩ union. Ũguo commission ĩno noyo ĩngĩona ningĩ haki, ihoto ciao cia ũruti wa wĩra nĩ ciahinyĩrĩrio rĩ, noyo ĩngĩhota kũmatetera, tondũ matiĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi kũgĩa union. Matirĩ mũthuri ta Socioni, na nĩwe ũrĩa agĩtetagĩra arimũ. Matirĩ mũthuri ta ũrĩa ũngĩ wa KP, ũrĩa wa nurses, ona nĩwe ũrĩa agĩtetagĩra mandagĩtarĩ. Matirĩ ũngĩ ta Atuori. Rĩu rĩ, andũ aya rĩ, tũngĩkĩmahinyĩrĩria mũno tũtekũrora rĩ, na nĩo twĩraga matũgitĩre ũtukũ rĩ, nĩ mekwaga mũndũ ũngĩmarĩrĩria. Na andũ aya nĩ andũ arũnge mĩtugo, magaikara wega ũguo, matiũĩ kwĩrũĩrĩra, tondũ nĩ andũ ahorerie. Na kũhoreria, tondũ ndĩ mũthuri wa horio rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũmenya rĩ. Ũraria wega. Nĩ andũ ahorerie, na nĩkĩo wonaga ũhoreri wao nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ũguo no nginya commission ĩmarore. Ũguo tũraugire kĩhoto kĩao gĩa privacy, tondũ kĩho gatiba-inĩ, kĩhoto kĩao kĩa information kana ũhoro ũrĩa wĩna mwandĩki wao wa wĩra, ithuĩ commission tũmandĩkĩte, kĩhoto kĩao nĩ kũiga record icio wega, na harĩa tũngĩona harahĩtana andũ megũkĩona. Ta rĩu aya 298 na nana rĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũramenyire atĩ nĩ matigithio wĩra tiga rĩu ndĩramwĩra, na gũtirarĩ haro na mehemehe nyingĩ cia gũkiuganĩrĩria kũu, no no tũraruta wĩra hatarĩ kuganĩrĩria. Aya, ndikana tũkwamba kũhũmũka kana nĩ kwamba gũcokia gĩa borithi, kĩa ũhoro wa nyũmba, nĩgetha rĩu hote kũrora ciũria iria maratũma, tondũ nĩ nyingĩ. Ĩno ndereti ona ndĩngĩthira ũmũthĩ, nĩ ũgũkanga maita maigana ũna. Ũhoro wa nyũmba, thigari tuona magayanaga nyũmba na mbathia. Nyũmba ingĩ wĩ nja nĩ ũramuona thĩinĩ. Nĩ maikaraga ũtũũro ũngĩ mũru mũno, kwanja ti aya a taũni, na gũkũ nja na icagi-inĩ. Gũkũ nja. Ũhoro ũyũ wa nyũmba nĩ ũhoro mũthingatĩre mũno nĩ thirikari, na rũhonge rũrũ rwa commission rwĩna wĩra ũcio, tondũ ĩyo nĩyo twĩtaga welfare. Na ũngĩrora ibuku rĩrĩ, tondũ mũthenya wa Friday nĩ tũrarugũririe ibuku rĩrĩ, tũtongoretio nĩ waziri wa ũgitĩri wa thĩiniĩ, Dr. Fred Matiang'i, rĩrauga atĩrĩrĩ, a strategy for transformation ya commission nĩguo kũhota gũtungatĩra Maũndũ megiĩ wagĩrĩru wa borithi wega makĩria. Ũguo maũndũ ma nyũmba rĩ, marĩ haha na nĩ tũbangĩte, na maũndũ maya namo no mabange thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ ya thirikari. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, borithi kwanja ũhoro wa gũikara raini-inĩ cia borithi, rĩu gũtirĩ borithi ũtarĩ na mbeca cingĩmũhotithia gũkombora kanyũmba itũũra-inĩ hakuhĩ na andũ na hakuhĩ na wĩra-inĩ gwake. Ta rĩu gũkũ Nairobi rĩ, constable wa borithi, na nĩyo rank ĩrĩa ya thĩ, aranyita 15,500. Tũramuongereire kwanjia Dithemba. Cia nyũmba? Cia nyũmba. Cia nyũmba tu. Ũtekũmũtarĩra mũcara ũrĩa ndaiga nĩ tuongereire 15,500. Iria iroka ũũ, 9,500 na 3,000 wanyitanirie gũka 12,500. Icio nĩ nyũmba ĩika, nĩguo ahote gũkombora nyũmba. Ũngĩgĩthiĩ ũkĩrore na haha ũguo tũmatũra-inĩ, ona SQ na constable aingĩ nĩ andũ anini, ndũngĩaga kuona nyũmba na 12,500. Nyũmba ciĩkuo. Tũgacoka tũkamuongerera 3,000. Cia kĩ? Cia kũhota gũgĩũka wĩra okorwo ndakĩrĩ na ngari. Rĩu agakorwo ena 15,500. 18,000. Ĩhĩ, 12,500 nĩcio cia Wongerera nyũmba. 3, oh, No tondũ rĩu nĩ twamweheria raini-inĩ harĩa station ĩrarĩ rĩ, tũkamuongerera 3,000 cia kũhota kũingĩra ngari okorwo biũ no nginya aingĩre ngari. Na angĩ tondũ wa gũikara me hamwe ũguo nĩ mateithanagia, rĩngĩ makona ngari ĩyo magoka ũguo. Borithi rĩu nĩ Ona nĩ ekũhota. mahoyaga andũ lift. Ĩĩ, na nĩ andũ ega, nĩ andũ ega biũ. Ũngĩikarania nao itũra rĩ, ona ndũkenda kũgĩa na mũndũ ũngĩ wa itũra, Kamau wa Kang'ethe. Thigari? Ĩĩ, mũborithi. Mũikaranie wega na ũmũmenye nĩ mũndũ mwega mũno. Na nĩ twĩtĩkĩre, nĩ twĩre andũ aitũ arĩa maikaragia nao matũra ona matũhe ũira, tondũ rĩu kwanjĩrĩria mwaka ũyũ rĩ, aingĩ nĩ mathiĩte gũikarania na andũ na nĩ maraikara wega. Na ũmenye kũu nĩkuo maumĩte. Kwĩ hĩndĩ njĩrĩga gũtara mĩaka ĩrĩa maikarĩte kũu na andũ matanoka gwakwa training na matuĩke borithi. Mĩaka ĩrĩa maikarĩte ĩkoragwo ĩ mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa marutaga wĩra. Ona ũngĩingĩra wĩra wĩna mĩaka 20, ĩyo mĩaka 20 warĩ na andũ andũ akĩrĩ kwanyu. Ĩĩ, nĩguo, ĩĩ. Ũcoke ũkĩritae wĩna mĩaka 60. Nĩwanyita mĩaka ĩrĩa wagĩikara gwakwa no 40. Ũcoke wakiuma hau ũgĩikare mĩaka ĩngĩ 20, mĩaka 50 rĩ, ũikarĩte. Koguo maica wagaya nuthu nuthu. Ĩ nĩ nuthu nuthu. Bote Ũguo rĩ, wĩra na bote na andũ. Ndũngĩremwo gũikarania na andũ. Na tũrauga atĩrĩ, maikarania na andũ rĩ, na ithuĩ tũmaingĩrie maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga. Okorwo nĩ kiumia tũrathiĩ kanitha, tiga wamenya nĩ mũborithi, mũrie nĩkĩ ithe wa ng'ania, nĩkĩ nyina wa ng'ania tũtithiĩ kanitha ũrĩa witũ tũthiaga kũrĩa wa PCA No ti kana othe kũrĩa ega. kũngĩ. Nĩ kũrĩ angĩ megũtũgia. Nĩ kaba Kũrĩa nĩ kaba matũũra-inĩ. tugage atĩrĩrĩ, nĩ tũramanyita mbaru na tũkama nyita ũgeni, makarega. No niĩ ingĩ encourage andũ arĩa othe maikarĩte ma estate-inĩ, ũmenye ũcio ũiganĩtie nake, tondũ kuma twekĩra watho ũyũ mwerũ no ũkorwo nĩ mũborithi. Haya, igũrũ wa mbeca icio hena ingĩ? Icio tuma kĩ Rĩu 15,500. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩ constable. Rĩu ũthiĩ gĩkĩro kĩao nginya ũkinye rank ya igũrũ, gũkũhe rĩu ya inspector. Inspector ena 44,950. Cia nyũmba. Cia nyũmba gũkũ Nairobi, inspector. Ngiri 44. 24,950. Ũcio nĩ ahinyĩrĩrio. Ũcoke ũmuongerere Cia ngiri inspector. ingĩ 4 cia kũhota gũthiĩ na ngari yake maguta, tondũ inspector rĩu akĩrĩ officer, nĩ mũndũ mũnene. Nĩwanyita? Rĩu tũraria ũhoro ta Agoka 29,000. Ĩĩ, tũraria ũhoro rĩu ta wa Mutia kana? Ehe, ehe. Ah, Ũyũ oh. ndakĩrĩ kũnene. Okay. Ũyũ e ranki hakuhĩ rĩu, ngũkwĩra cigana kama. Ah, ũrĩa nĩ IG, Inspector Ũrĩa nĩ General. Inspector General. Ũyũ Ũrĩa nĩ nĩ ũrĩkũ? wa igũrũ biũ. Ũguo inspector rĩ, no hĩndĩ araumire thigari cia ngathĩ iria nini, ranki cia mbere 3, ranki cia mbere 4 rĩ, ciĩtagwo constable ya mbere. Constable, Ya kerĩ rĩ, nĩ koburu. Koburu. Ya gatatũ nĩ sergeant. Sergeant, Ya kana nĩ senior sergeant. Senior sergeant. Icio ranki nĩ SS. cia aruti a wĩra. Rĩu inspector ũkaga ranki ya gatano. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, ũyũ akĩrĩ o hanene. Inspector arũgamĩrĩire andũ aya ana. One arũgamĩrĩire acio, na igũrũ wake kwĩna ranki ingĩ, hakuhĩ 7. Nĩwona rĩu nĩkĩo wekire wega nĩ gũka. Ithuĩ tũtiũĩ maũndũ macio raia. Maũndũ maya no wega tũgakĩmamenyaga, nĩkĩo njũkire. Tũciragia thigari ciothe nĩ kĩrĩa. Rĩu ũcio rĩ, ndakũhe kĩwango kĩu, tondũ acio inspector nĩwe ũhingaga aruti a wĩra arĩa aingĩ. Na rĩu wathiĩ hau gũkora chief inspector, ũcio nĩwe OCS. Ũcio nĩwe OCS, akoragwo e chief inspector. Ĩyo nĩyo ranki yake. Nake ũgũkora nake nĩ mũrore wega. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, tondũ ndĩraria ũhoro wa mbeca cia nyũmba tu, ti cia mũcara, atĩ ndangĩhota rĩu gũikarania na andũ. Na ahote gwĩkomborera nyũmba njega. Na ona ihinda rĩrĩa tũrathiĩ rĩu, tũramera atĩrĩ, ona kũgĩa nyũmba yaku thĩinĩ wa mũbango wa Big Four Agenda, borithi onao tũkwenda thĩinĩ wa unit ici 500, mũthamaki wa bũrũri eranĩire onao makorwo marĩ ho. Aya, ndenda tũhũmũke no rĩrĩ, chairman Kinuthia, Nĩguo. Ũguo mũthigari agĩũka gũtuĩtia mahaki, agĩũka kũrũra matũra-inĩ akĩoga tũ 50 tũ 50 na igana igana, nĩ arahĩtia. Biũ. Ũguo nĩguo mũmarorete? Biũ, na arĩ kũrehwo, tondũ ũcio nĩ rĩu nĩ wagi mĩtugo, twarie ma. Macio nĩmo maũndũ marĩa tugaga wagi mĩtugo, na makoragwo me mahĩtia 32 thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa borithi ũngĩka ma wagi mĩtugo, na nĩ gũkĩrũka watho wa mbere. Kuoya ihaki nĩ gũkĩrũka watho wa bũrũri, ũguo gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio. Wa kerĩ nĩ kwaga mĩtugo, tondũ agĩrĩirwo kũhe ũtungata na akũhe ũtungata ũrĩa wagĩrĩire, nawe wathĩke. Rĩu ũguo ũngĩona magĩka ũguo rĩ, acio nĩo tũrarora. Na thĩinĩ wa Inspector General wa borithi rĩ, nĩ aigĩte maũndũ ma kũrora ũndũ ũyũ wa mĩtugo na kũrĩa kũragimĩrĩra maũndũ ta maya, ta barabara-inĩ. Ũngĩrora rĩu wone road block ciothe nĩ njeherie. Haya, thengio. Atĩ mbeca cia house allowance nĩ 12,500 kũringana na kũrĩa mũthigari arĩ, kana nĩ thigari ciothe? Tondũ he watũma SMS yaho ũrauga anga tiguo. Hau ndaheana Nairobi. Nairobi. Kũringana rĩu na ikĩro cia kũrĩa mũndũ arĩ, twathiĩ nja ya region na municipality iria twetaga tene municipalities na iria twagĩtaga kũrĩa kũrĩa thĩ district, nacio nĩ irĩ gotiganu kanini, tondũ nakuo nyũmba ndĩkinyĩtie goro ũguo. Haya, thengio chairman. Ndeto nĩ ĩgĩire cama ĩno, ona kũrengeka ndĩrarengeka. Twambe tũhũmũke oro hanini, tũgĩcokerea nĩ ngũra ciũria iria mũratũma gũkũ studio. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ borithi na ũgitĩri, na twĩna chairperson wa National Police Service Commission, Eliud Ndung'u wa Kinuthia. Ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũndũ ũkwaria rũrũ tũraria?